1, 2, 3. Kenpo Karate ni umwe wa mathako ma kũrũa na wambĩrĩirie bũrũri-inĩ wa Amerika. Gũkũ bũrũri-inĩ Kenpo yanjĩrĩirie mwaka wa 2001 kuma bũrũri ũcio wa Amerika. So Kenpo kwa jumla iliingia Kenya ama Afrika nzima mnamo mwaka 1995. African Kenpo ikakuja ikakita mizizi mnamo mwaka 1997. Hapo ndipo sasa sana ya Kenpo, African Kenpo Federation ilijisimamia kivyake. Gũkũ nĩ Rongai, kaunti ya Kajiado, ciana cia thukuru itiganĩte iria ingĩrire kĩgeranio-inĩ gĩa ithimi itiganĩte cia Kenpo nĩguo kũhaicio ndaraca kana irathi wona mahĩtũka. Ciana ici ciingĩraga kĩrathi o Jumamothi, no rĩrĩa mahinga thukuru magoka gũthomithio karate maita matatũ o kiumia. Kefa Arodi niwe kapteni wa timu ya Kenpo Karate kuma Rongai na aratarĩria bata wa ciana ici gũbundio karate. You must be confident na ukwe na nguvu. Inanisaidia kujikinga na pia kunipa confidence. Wenye huwa naogopa nawaambia wakuwe confident, waweze kukuja. Karate ni mzuri, ndio ukiwa kwa danger unaweza jitoa kwa hiyo. Gudi na mateke haha nĩ gũtũmĩra hinya, hakiri na kũringa rĩmwe rĩega. 9, 10. Aciari a ciana ici maratwĩra nĩ cianjĩtie nginya kĩmĩtugo kuma rĩrĩa ciingĩrire cukuru-inĩ ũyũ, kuona Kenpo ĩbundithagia mĩtugo mĩega, haro hamwe na mũndũ kũmenya gwĩtiria tharĩko cia thũ. Ũngĩrora mĩikarĩre ĩrĩa tũraikara thikũ ici rĩ, nĩ gũkoretwo na ndwari nyingĩ mũno iroka nĩ ũndũ wa mĩrĩre. Ũkarora mwana ta ũcio mũnini ũkona kũmũtwara ageke gym nĩ gũkorwo ya bit hard harĩ we. Rĩu ngĩonerera kafanya bedi matware karate nigetha mambe mambĩrĩrie hau, mũthingi wao wambĩrĩrie hau, nĩ ũndũ nginya wa gũkorwo me physically fit. Kwamba wakati wanajifundisha na wakati wanafanya practice inafaa kuwa ni non-violent. So sioni vile anaweza kuwa hiyo mafunzo atakuja alafu itakuwa ni kwamba atakuja kuumiza mtu. Niko na hakika kwamba yale mafunzo yako ni kwamba hata kama wakati anataka kupractice inakuwa ni self defense. Mĩcibi haha ikoragwo ĩrĩ ikĩro itiganĩte, o mũcibi kũringana na